Nĩ maobitha a gĩthurano kaunti-inĩ ya Murang'a magĩthiĩ na mbere na mĩbango yao ya gũtigĩrĩra gĩthurano gĩa gũcokerwo nĩ gĩatabanio na njĩra ĩgwete. Abithaa mũnene wa IEBC gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ Janet Mutie augĩte mĩbango yothe ĩkonainie na gĩthurano kĩu nĩ mĩrĩku. The voters are already aware that they are supposed to be in their stations at 6. That is when we open the stations and we close at 5. So everything is, we are set to go. County Commissioner wa Murang'a John Elungata nake nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ene irabu othe akĩmera gũtikanakorwo na kĩrabu kĩhingũre nginyagia rũciũ ceceni-inĩ cia gũikia kura ihingwo. Na kile ambacho tungeomba wananchi ni kwamba wasiwe na wasiwasi wowote, watoke kwa bidii sana, waweze kupiga kura, waweze kuchagua rais wa Kenya. Onaguo mũingĩ nĩ ugĩte ũrĩa naguo wĩharĩirie gũkaumũrũrũka rũciũ tene. Sisi already tumeamua kama Wajaluo wa Murang'a, tumeamua ni 5 tena, na wakazi wa Murang'a pia mpaka bodaboda zote zimeamua tunapigia Uhuru Muigai Kenyatta na William Samuel Ruto. Sisi Wajaluo wa Murang'a tunakatai mambo ya kuambiwa ati watu warudi makwao. Kama sasa mimi ni mkaji wa Murang'a, hakuna mjaluo mwingine ananipeanga kazi isipokuwa Wakikuyu wa huku Murang'a. Uguo tugokira tene na tukiria aria angi nigetha na ithuĩ tũnyitanĩre ũhoro ũcio, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũhoete na tũtatue na tumĩrie kumĩria, tumĩrie ciana citũ na tumĩrie arata na tumĩrie jirani. Meharĩrĩria ma gũikia kura gũkũ Murang'a nĩ marĩkĩte wega, na kĩrĩa gĩatigara nĩ we mũikia wa kura ũkaneyumĩria rũciũ tene. Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.